Ni mwihoko waku wa muthenya waku wambiririo wega muthenya wa Sunday Ngai akurathima gukinyiririe haha kana gukirio wega thiete na mbere gutindania na we wega oria ithuĩ atukiririe wega tindanetie na ithuĩ wega na tuthiete na mbere na mihango ya oro muthenya nawe ngihoka mihango yaku ya oro muthenya no thiete na mbere wega umuthi wa kiumia muthenya wa Sunday mweri 22 ni mweri wa 12 ni mweri 22 mweri wa 12 no ni muthenya wa Sunday mwaka wa 2020 na ithuko kwa Moses Kanyira TV twihariirie kana twethagathagite wega ukumenyithia uria Sunday Nation irauga muthenya wa umuthi andiki a ngatheti ino moete kiramu kia rangi mutungu na wona moya kirangi kia rangi mutungu makamotereria headline yao ngatheti ni karatathi ni ga kihwa makandika a nation on tenterhooks fururi waiga gutawara wega na gikuyu ni ati ni fururi wa ciagago fururi ciagago ine tenterhook ni kuga ni ciagago anise study still ni ciagago fururi ciagago ine a nation on tenterhooks gatheti ino ikandika thutha wa irore cia BBI iratanyitwo gukorwo ikiambiriria kuoyokana gakimia kiu kirathirire no riu ndeto iramba kuhurwo bureki na iramba kuigwo muhaho iyo kinye hinda ritoekaine riu ni cungiririe bururi hane ta wagia na igagayo bururi uragia na igagayo tondu bureki irokire iterigiriirwo na bureki ya kurugamia maundu ma thairi kana signature iria gucungiriria riu uhoro wigie BBI wambe gukorwo wamba kuigwo muhohio sorry riu ni thiete na mbere gukirigithia andu kurathire atia kurerekana gutire kambira amenyo ria kurathire gatagati ka President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ona ya mundu gwitwo Dagitari William Ruto no gukerekana ati ndeto no hiya ya gukorwo yoete mwerekero ungi tugukorwo tukingetia ndeto yo feji ya 19 na ni feji ciana kuria thiine uria kurathire na mbere na gatheti ino feji ya mbere ragikiuga ati mundu gwitwo Mwikuirwo kuria bururi wa Nigerian dissident in Ruto's in Ruto's Dubai trip. Nigerians dissident in Ruto's Dubai trip. Mwikuirwo ukoretwo agethwo ni thitango mwanya kuria bururi-ini wa Nigeria riu kuratuika ni mwe waria mari icera-ini iria munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto uria uri kuria bururi-ini wa Dubai kuria arathire ica ikuhi ngatheti ino ikauga ati bica kana ngatheti ino ya Sunday Nation ironania Dagitari William Ruto ari mwena wa umotho wa ngatheti ino na mundu ugwitwo mahuritwo bica na mundu ugwitwo mahuritwo bica ni ndenda gwetha ritwa ria andu aria mahuritwo bica nao ni kuma kuria Nigeria umwe kuragituika ni Mwikuirwo wa maundu mwanya nigukwira no ritwa riake riandikitwo page ya 10 haha marakioneka uyu thiururukiirio ni Mwikuirwo kuratuika ukoretwo agethwo kumana na mahitia mwanya kuria bururi-ini wa Nigeria na kuragituika ngatheti ino riria yakorirwo kimurora ria mbere kimuikia ritho ria mbere August mwaka wa 2020 rirekagwo interview mukawa-ini wa Kempiski guku Nairobi riu ni acokire akiuga ati ni gwacokire gutuika ati ni umwe wale macerete guko bururi-ini gucerera andu mari gatu na kuragituika ni aiguire kana ni ahithuririe we ndagicoka kwa bururi-ini wa Nigeria ni kunyitwo tondu ni akoretwo agethwo ni thirikari ya bururi ucio ndeto yo ikaro hau ni ngukung'eteria na njira ndikiru muno na wega wona twarikia kuingira page cia thiine twaingira page cia thiine riu ngatheti page yake riragikiuga Twitter serious transition plan shows power of social media. Riu uhoro wegie hinya wa social media ni thiete na mbere na kuonekana. Social media ronekaga tari o kundu andu kwaraniria na higo gwikira o maundu kupost maundu ma gukenania na maundu social no riu social media riu ni ronekana ina power nene kuria bururi-ini wa America tondu kambuni ya Twitter ikoragwo ria ku bururi-ini wa America riu ni yugite kwamberia January ni keheria Twitter ya presidential US president account
yeherie ritwa kana yeherie mundu gwitwo Donald Trump na ekire president muthure Joe Biden. Uguo ni kuga ati mundu gwitwo Donald Trump arahuthira account o hinda riri no gwikinye mweri-ini wa January ritwa riake nirigakorwo ritharitio kana rikeherio account-ini ya president ya Twitter president wa bũrũri wa America na mekire ya mundu gwitwo Joe Biden. Kuragituika president yakiehera account yake ni yeheragio na uguo ni kuga Trump riu no akorirwo akihuthira account yake ta Donald Trump kana no ahuthirie account yake ta mundu kiumbe no ti president wa bũrũri ucio gukinyiria January 20 niria account ino igakorwo ikieherio. Kuragituika ona Obama aingira thiini wa account iyo yambiriirie weru yeheragio post ciothe ikeherio arumiriri othe nigetha riu ugakorwo president yakimenya arumiriri yake kana igitara arumiriri president. Kuragituika mundu gwitwo Trump riria oire etari kindu ni acokire uwe kiongerereka kinya andu milioni 32 38.8 million followers. Nake mundu ugwitwo Obama nire acokire onake riri ari kuo onake ni acokire igikorwo ikieherio na igikirwo riria yagire na arumiriri a Obama. Arumiriri a Obama nao mari arumiriri igana arumiriri a mundu gwitwo Obama mari milioni mirongo ina ithano niguo kuragituika. Riu kuragituika ngatheti ino ithiaga gicenjegie president yoka agekirwo account yake president yoka agekirwo account iyo na andu riu makumulumirira magakorwo makionekana. Koguo mundu gwitwo Donald Trump kuma January 20 agakorwo ahana muhuthiri wa Twitter o uria we huthagira kama wengine kama raia wengine kama watumizi wengine wa Twitter egema metaga Twitter. Haya, riu tugathie page inya ni ati why the poor may not get vaccine. Riu kuragituika orere dawa ya murimu wa COVID-19 jaji ya murimu wa COVID-19 ithire na mbere kuhithurio kana gukorwo igithondekwo ni mabũrũri mwanya mwanya. Kuragituika mabũrũri maria mari na uhoti ni mambiriirie gukorwo makihoda dawa eno kana jajo ya COVID-19 na kuragituika ati kwa ihinda riri jajo doses bilioni makiria 3.4 billion riu ni imwe cia iria iratanyo gukorwo ikiondo na mabũrũri mwanya mwanya iria itaretwo gukinya bilioni 5 ica ikuhe njanjo ino no gaituika mabũrũri maria mari na wihoti no mo maronekana ta magukorwo magikinyirwo ni dawa ino na mabũrũri maria magukorwo matire no hoti maria mahatiririku mahota njanjo ino guikara kwa ihinda ria miaka iguka miaka 3 kinye iguka riria igakorwo ikinya mabũrũri macio na njira ya uhuthu. Ndeto ino ikandikwo oriri bũrũri wa Kenya uthiite na mbere gwatio ni ndwari ino na andu aria mahutitio ni murimu uyu riu ni 883 na andu ana nio mahokoretwo makionekana mari na virus ya COVID-19 kuma mweri wa gatatu riria kinguki giki giethecereirie guko bũrũri-ini. Andu aria maragituika mahutitio kana makuite kumana na murimu uyu ne ngiri 330 ne ngiri 336 andu aria mahutitio ni murimu uyu ti ngiri 800 ne ngiri 76 tiguo ndakwira kabere aria ngiri 834 ni aria matestitwo. Yes, hau tu hamwe no aria monekete mari na murimu ni ngiri 76 na 400 na waria maronekana active cases aria murimu ironekana ni uramagiagia ni umaigirite ni ngiri 23,883 na andu aria makuite ni ngiri 1,333 na andu aria mahonete ni ngiri 51 352. Tugithie na mbere na ngatheti ino ya Sad Nation. Gatheti ino ya Sad Nation irakiuga atiriri riu kuragituika ati mundu gwitwo mutongoria wa magavana ciamani wa magavana Mwikuirwo riu ni ugite kaunti cierekeire kuhingwo gathigi tondu riu thirikari nene ni remetwo ni kumatumira mbeca kuma mweri wa kana na kaunti itia ciatumirwo mbeca na uguo gokirira thirikari na koria minister wa ukigena Ukulu Yatani ataririe kiria gitumite mbeca iciage gukorwo irekereirio ni treasury kana
kuma kĩondo-inĩ gĩa thirikari nene kũrĩ matũra. Oparanya arauga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kaunti itirahota kũhũrana na COVID-19 o rĩrĩ mũrimũ ũthiĩte na mbere na gwĩthegea. Kaunti itirĩ mbeca, kaunti itirĩ na mbia cia kũgũra ndawa, itirĩ na mbeca cia kũgũra itanda, itirĩ na mbeca cia kũrora maũndũ marĩa mangĩgeria kũhĩtana na ndwari ĩno ya COVID-19 tondũ matirĩ matũnwo mbeca nĩ thirikari nene kuma kĩondo gĩa thirikari nene kuma mweri-inĩ wa kanana. Na ũguo Oparanya agĩkiuga rĩu merekeire kũhinga biacara ya cia kaunti kana merekeire kũhinga motungata ma kaunti tondũ matikĩrĩ na mbeca na mararigwo magũgĩka atĩa. Rĩu agĩkiuga atĩrĩrĩ, onake hamwe na atongoria mwanya mwanya kana magavana nĩ marekwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo BBI ĩra propose gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩrĩa maheagwo kuma thirikari nene, atĩ nĩ kĩrongererwo nĩ BBI kinya gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ mbeca iria harĩ igana harĩ mbeca iria ciũnganagio guothe bũrũri-inĩ, makeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩrĩa kĩheagwo nĩ thirikari cia matũra harĩ nĩ thirikari nene harĩ thirikari cia matũra gĩtironekana na merĩga kũheo mbeca mweri wa kanana, gũgoka atĩa rĩu gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ BBI kĩonekage? Kĩu nĩ kĩũria maragĩkorwo magĩkĩũria. Kuma hau tukaingĩra ndeto ĩngĩ ya kĩeha kĩnene mũno tondũ rĩu bũrũri ũyũ no ũthiĩte na mbere kũrwo nĩ arigitani erĩ a bata, marĩgĩtarĩ erĩ a bata nĩ marakuire mũthenya wa ira kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, ũndũ ũrĩa rĩu ũigĩte bũrũri kĩrĩro-inĩ na kũrĩra na kĩgi tondũ rĩu marĩgĩtarĩ andũ arĩa metagwo brains nĩ irathiĩ na mbere ihatĩtwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, maũndũ makonekana ta mathũkĩte gũthũka. Mũthenya wa ira Professor Anthony Jude Were rĩu ũyũ aratongoria thibitarĩ ya Kenyatta maũndũ-inĩ megiĩ kana arĩ ũmwe wa atongoria arũgamĩrĩri nene thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta harĩ ũrigitani, na mũndũ ũgwĩtwo rĩu Professor Anthony Jude Were nĩ arakuire mũthenya wa ira rũcinĩ thutha wa gũkorwo nĩ arahutirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ararĩ head of Kenyatta National Hospital Renal Unit, arakuire mathaa-inĩ ma ira. Rĩu kĩeha kĩngĩ gĩtigĩthirĩte tondũ mũthenya wa ira mũtaaramu wa ciĩgiĩ magego nĩwe ndagĩtarĩ Neela Patel, nĩ dental surgeon, arakuire onake mũthenya wa ira thutha wa kũhutio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Ngathĩti ĩgatarĩria ndeto ĩno na kĩeha kĩnene mũno, ĩrakiuga bũrũri ũyũ nĩ worwo nĩ ataaramu angĩ erĩ mũthenya wa ira kũrĩa marakuire mathaa-inĩ ma rũcinĩ kumana na COVID-19. Nĩyo Professor Jude Were ũrĩa ũragĩkuire mũthenya wa ira harĩ na ndagĩtarĩ Neela Patel. Ngathĩti ĩno ĩgagĩkiuga mũndũ ũgwĩtwo Were nĩ arakoretwo akoma thibitarĩ no thutha ũcio aracoka ararekererio na arehĩrwo, na rĩrĩa aracokire atwarwo thibitarĩ araigwo ICU kwa ihinda rĩa thikũ 10 na rĩrĩa aracokire arahurũka mũthenya wa ira. Rĩu tũgatũma ndũmĩrĩri cia macakaya Moses Kanyira TV ĩgatũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bũrũri mũgima nĩ kũrwo nĩ andũ mararutĩire njorũ-inĩ kana wĩra-inĩ ũtungata wa kũrora kũgitĩra andũ na kũrigita andũ, ũndũ ũmwe na bũrũri mũgima nĩ ũndũ wa kũrwo na famĩlĩ ciao nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ endwa ao. Handũ-inĩ ha Moses Kanyira TV tũgatũma ndũmĩrĩri cia macakaya na thirikari thiĩ na mbere gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ rĩu mũrimũ ũyũ nĩ wahũranwo naguo kaimana tondũ ndũgakĩhate bũrũri mũgima. Rĩu twathiĩ Mwikuirwo kinya page ya 10 kũragĩtuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rũrĩ rũgano rũrĩa ngũkwĩraga gũcemania na Mwikuirwo ũrethwo nĩ bũrũri wake wa Nigeria. Rĩu ũyũ nĩwe Mwikuirwo ũrĩa marĩ nake rĩrĩa arĩ kũrĩa icera-inĩ rĩa Dubai. Gũtiramenyekana kana nĩ icera rĩrarĩ rĩbange kana marathire maracemania oro ũguo, no nĩ kũronekana mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩ kũrĩa Dubai marĩ na mũndũ ũmwe warĩ ũrĩa former Nigeria vice president ũrĩa warĩ mũnini wa president bũrũri-inĩ wa Nigeria na Atiku Abubakar, na mũndũ ũgwĩtwo Nigeria political activist mũndũ ũgwĩtwo Mwikuirwo Timi Frank nĩwe ngũkwĩraga president kana mũnini wa president. Ngathĩti irauga gũcemania na Mwikuirwo, Ruto gũcemania na Mwikuirwo wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ ciĩgiĩ Mwikuirwo ũyũ kũragĩtuĩka president mũnini wa president mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto rĩrĩa arĩ icera rĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai nĩ aracemania na mũndũ wa ithagathago nĩwe controversial mũndũ controversial kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria ũrĩa ũkoretwo agĩethwo kumana na maũndũ megemainie gũtuĩka atĩ
ne korirwo kana maundu ta character assassination na Mwikuirwo kana guthokeria andu maritwa na maundu mange mari aratwirio ni thirikari ya Nigeria niwe Team Frank na kurage tuika riu ndeto eno irambete kuonekana social media na kuonekana tari fake news no kurage coka gukionekana riu bica kuna ati ni marahurirwo bica mari na president munini wa president William Ruto ari kuria Nigeria utiramenyekana kana marathirie uguo magige maragicemania uria andu macemanagia na makauga makihurwo bica no ni maragicemanirie uguo bica irakionania kurage tuika riu mundu gwitwo Team Frank ni akoretwo agithanwo nake ni undu wa maundu megi guthukiria kugera ngero maritwa niyo character assassination ngero ya maritwa na kurage tuika ati na ruhonge rwa Federal Inland Revenue ruhonge rwa kugaria ni igoti kuria rwa Nigeria ni Federal Inland Revenue 2019 rwaugire ati ni rurathitanga mundu ugwitwo Frank Team Frank ni undu wa gwikuirwo gukorwo ni ekire mawaganu mwanya ruhonge-ini riu na rwigie kana akiaria maundu ma kunyururia ruhonge riu na kuruigirira maundu ni allegations riu ni akoretwo agithanwo onake ni bururi ucio wa Nigeria iyo niyo bica iria makiri hamwe na niyo bica makiri hamwe kuria Dubai kuria munini wa president athiite William Ruto ni woyo ucio gatagate ndakwira gatheti no gakiandikani uria wari vice president kana munini wa president bururi-ini wa Nigeria Atiku Abubakar na riu mundu Mwikuirwo uria uragithanwo nake ni thirikari ya bururi ucio Team Frank ni bica ino iroirwo muthenya wa Friday gatano kau ga kiumia kiu giagithira tugithii hari bica nguonia riu kana gatheti ino uria gikwiraga umuthi iringithanagia bica cia muthenya wa umuthi kana date cia muthenya wa umuthi na uria kwari miaka mihituku ino bica iragikioneka yoirwo umuthi ari November kana ni mweri 22 mweri wa 11 mwaka wa 2020 na riu tugacoka na thutha November 20 November kana mweri 22 wa 11 mwaka wa 1985 mweri 22 November 1985 na umuthi ari mweri 22 November 2020 ironania mundu gwetwo commissioner wa kuria India the Indian High Commissioner commissioner wa India uko bururi-ini maronekana mari na uria wari hindi iyo na aretwo ate commissioner wa India bururi-ini wa Kenya hindi iyo etagwo TP Senivasan marari na mundu gwetwo minister wa maundu manager hindi iyo Kalonzo Musyoka riri amucereire thibitari ya Nairobi kuria athia na mbere gukorwo akihona thutha wa gukorwo kiroko kiu ni ahithukiirwo ni mikora kuma hau tugagithie ndeto irakiuga atiriri BBI game plan at Crossroad riu hora wegi ugarori wa gatiba wa BBI riu uri njira-ini cia ndathio kuragituika kwamba kuigwa muhoyi kwa ihinda ritoekaine woi wa thairi riu hari ciegie BBI ini uria urarugamirio ica ikuhi riu ni uigite andu na ciagago speculation kwenda gwetagwo ciriria kurathie ati andu matiramenya na nikio gatheti ino kwandikite bururi wa ciagago tondu andu matiramenya riu guthiete niki kiracenjirie uhoro wa BBI kurugamio wokire president macemania na munini wake thingire-ini wa iregi ica ikuhi na gugikianirwo uhoro wa thairi cia BBI no amba kurugamio gutiri undu munene watariirie andu matigirwo magiciririe ni ate gwathii na mbere na undu ucio ni wacungiirie munini wa president athie icera-ini kuria bururi-ini wa Dubai nake mundu gwetwo Raila Odinga akima uko bururi-ini agithie DR Congo utiramenyekana riu uhoro ucio wambiriirie ate na wathiririe ate na kinyete hano gacokereria ri uguo niguo gatheti irauga Sunday Nation BBI game plan at Crossroads riu mibango ya kugarura gatiba kugarura BBI iri njira-ini cia ndathio Crossroad nicio cietagwo njira cia ndathio aya kuma hau tugagithie ndeto iyo no yagitaririe utiri mundu ramenya Uhuru Raila the Ruto troops wait forward on BBI the metarire kiugo
kuma kuri atongoria aria marumagira munini wa mutongoria wa bururi matiramenya ni naku ni gwecerera ni naku ni naku aria makoragwo marumeire president matiramenya kurathia atia ciigie BBI ni naku ni naku aria marumagirira mundu gwetwo Raila Odinga matiramenya ni naku na ni naku na kuragituika thutha wa undu ucio kwamba kuigwa muhoyi president rathire na mbere kuruguria tabarira ingi cia uthii wa na mbere wa thirikari riu haha ni gweterera kuonekane Ruto tuthie ngi Ruto nake akore andu maramutindika Ruto did this as church politicians and civil society push him to lead no camp. Leo mundu gwetwo Dagitari William Ruto munini wa mutongoria wa bururi onekana Taraba ndarenda kumemia uhoro wigie BBI ndarenda gukorwo aratongoria kambi ciano no ni undu wa maundu maria andu mwanya ateti mwanya na makanithe marona BBI iri na mathina maingi marenda mundu gwetwo Dagitari William Ruto atongorie kambi yano no mundu gwetwo Ruto ni aronekana ndarenda kwamba gukinyithia kuguru gwake hari maundu ma gutongoria kambi yano ririkana ica ikwe mundu gwetwo Dagitari William Ruto araugire arendo aikio no nigetha gukorwo tari kiganio gia guthima na 2022 no ndagwitikira na gatheti ya ica ikwe no rakiugite mundu gwetwo Ruto uria agikiugire we mibango yake ene guthie na mbere campaign ya guteithiria kiria areta Hasra Nation kumaikiria wakanini kumokeria hari tabarira guothe bururi-ini kuma hau riu twagithie feji ya muthia na feji ya muthioka kuja feji ya mwisho ndio huyo riu feji yo yagiuka iragitwira riu uria mubira uragicokereirie thutha wa timo kana raki kuhomoka mathiete guthaka ngucanio cia kimabũrũri kana mabũrũri-inĩ mao ligi-inĩ mwanya na ikombe-inĩ mwanya itaro-inĩ ciao weekend irathirire riu kuracokereirie muthenya wa ira na wona timu ciacokereria timu ya mundu gwetwo Jose Mourinho irakarangire mundu ogwetwo timu ya Manchester City ta njogu karanga na maroka na mbemwe Tottenham ya coach uri ndathu na controversial kana ngucanio mundu gwetwo Jose Mourinho kana Jose Mourinho aringa Manchester City baugire kwa noti na riu timu ya Tottenham ni wari iguru kwa hinda riri Chelsea nayo nirayukireirie riu kwa hinda riri niyo yahota ngucanio ya muthenya wa ira irakomongire gukomonga na ngome timu ya Newcastle baigire kwa noti na maragiuka namba igiri kuria timu irakorirwo kana Chelsea irakorirwo ikiananga Newcastle kiharo-ini gia kwao mucii hatiro ritangaje muthia wa maria twangetie muthenya wa umuthi guku ni kwa Moses Kanyira TV twangetie maria motetwo gatheti-ini ya Sunday Nation na niyendaga gucokia na thutha nigetha guguteithiriria na njira ndaya makiria uria ungihota gukorwo ukinyitana na Moses Kanyira TV uthiago hari YouTube na wathi hari YouTube ukaga search Moses Kanyira TV hari YouTube ukahinya search ukandika Moses Kanyira TV na wona wandika Moses Kanyira TV ikurehagira Moses Kanyira TV niyo ikurehagira page ino na yakurehera page ino ni ukuona haha twi live and direct na page itu ni uramiona ile na leto subscribe hinya leto le subscribe wale hinya ni ulikoragwo urimo wale mari tumagirwo ndumiriri moja kwa moja rĩrĩa tũrathiriera-inĩ tondu Moses Kanyira TV ikoragwo ifangite na ikarumirira maundu maria mendekanaga mothe hari ukinyaniria mukaru kana umemerekia mukaru nimo meragwo na muthungu inform, educate and entertain menyithia thomithia undu manachanjamũra ungihinya oguo ni ukuona twi live and direct hinya oguo ni twi live and direct moja kwa moja kwa Moses Kanyira TV na wagikinya hau ukorwo ugikimenya tuko na wewe hapa kwa hapa nigetha ukorwo ukimenya maundu maikari atia na ne ngwiraga riria wakinyandikira ukanyandikira hari uri ni ngoragwo ngithoma moja kwa moja tondu Monikite magumu makwathika Monikite we magumu makwathika asante sana Winnie Mwashi matemo ma mohoro asante sana Winnie Mwashi arauga no tuthiite wega rani ngakwira ni ngai muno na ngumo no gocini ciake Monikite arauga Moses salimia wazazi wangu Mr. and Mrs. Gitao Thobe Nida wish my son happy birthday on 24th November asante sana happy birthday kwake happy birthday kwake sana arauga ni ya 24th November oramwendera happy birthday
in advance aciari aku nio mundu gwitwo Mr. and Mrs. Gitao Thumbi ni ndamawishi ihinda rĩega, ndamageithia na ndamendera ihinda rĩega, asante sana. Pia Lance, good morning everyone. Pia Lance, tumenyamaza sana, sisi tuko sama, asante sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulinda na kutufikisha mahali tulipo kwa sasa. Hana wajiko Mone Moses Kanyira pamoja sana. Hana wajiko, asante sana. Na pia Lance rake roga mitambo-ini muno na rauga bibia matutigithie make mathibitari na covid ni make mathibitari ni ndo covid. Haya, Moses Maina Jenga, we Africans and Africa is our business. Mundu gwitu Moses Maina Jenga ni wagikiuga we are African and Africa is our business. Asante sana. Michael Minae arauga ate present sana. Michael Minae arauga ako sana. Councillor Raymond Mwaura, kwana atajamba yaita ni wodi muno de dadabu ni ndakugeithia hamwe na family yaku. Turihoe mundu gwitwo Mwaura, asante sana Raymond Mwaura mwenyewe ari kuria kabe yaho itoro ya dadab. Oyo arutaga wira wa gutungatira muingi, na oyo ungienda gukansura kwariria andu aria hinyiririku andu aria mena mathina, andu marenda counseling mari ni andu anini, mari ni andu mundu othe. Mundu gwitwo ni murata wakwa etagwo Raymond Mwaura, wira ucio arutaga na ngoro theru tondu ni muthomeru akarikia. Oyo athomete mbuku cia maundu megie counseling akarikia. Kwa Raymond Mwaura, unaweza weka namba yako hapo ama uweke kitu tunaita email. Na wekire email yako nigetha mundu ungikorwo tariri andu mari mucii nirakiona tarudira onagana guku mwena wa Komarok, ciana tondu ire mucii ciana ikahenererio igathie kundu iraruta mawira moru, aciari matore maciethaga. Riu ni kwenda mundu gwitwo Raymond ukarania na ciana ici na aciari ao kamateithiririo ria maundu mangikorwo magiuka wega. Kuguo no kiandike email yaku ha mundu gwitwo Councillor Raymond Mwaura, nyendaga andu itu magikio mbere nigetha andu makorwo magikimenya mambo yako namna gani. Haya, guku ni kwa Moses Kanyira TV na maundu mathiete wega muno. We uratwirorera haria hothe uri ni ngatho. Utiganaga na TV iria ingi nyingi ugoka guku kwa Moses Kanyira TV nigetha tugakorwo tugigukinyira imwe kwa imwe, na ithuĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũruta twĩ haha nĩ ũndũ waku. Ndĩkĩo ngwĩraga tũgĩthoma magathĩti no ũgakorwo ũkĩnyandĩkĩra wĩkũ, na no ũkwenda kũgeithia tondũ ceceni ĩno ya Moses Kanyira TV nĩ yaku. Koguo ũngĩkĩa ũkĩandĩka nĩkĩ? Ndũreke andũ mamenye we ni mmoja wetu. Ndũreke andũ ngeithi makinyĩra, no menya twerekeire December, twerekeire mweri wa Kirithimathi. Ini mundu gwitwo Councillor Raymond Mwaura, Facebook etaga Dungu Ole Mwaura arani nake nigetha aguteithirie maundu maundu mathiete na mbere guthukana, mawira magathuka andu mari mici mararigwo no wao kuma na njira. Riu mundu gwitwo Mwaura agwitwo kiuga etagwo atia no muone thini wa Facebook yake, na no muhorere thimu namba, no uhorere mundu gwitwo Mwaura namba. Mwaura neuga no muhorere namba. Prete Bebega wa Michelson ndakuona, Prete Bebega wa Michelson ndakuona arugare ndiragutambura muthe, ndiragutambura ndigia gutambura. Councillor Mwaura cio ndakwira uyu nake meka mingi muno na andu aria ateithite go council agakwaririe kaiguo kenete. Namba ya mundu gwitwo Mwaura ni 0721 861 283. Ndio kumiona haha namba ya mundu gwitwo Mwaura. Kuoguo nduga usikonde mundu gwitwo Mwaura ari hari undu waku. Na Facebook arauga etagwo Dungu Ole Mwaura no muhorere thimu, namba yake ni akiandika hau. Ninyendaga
ando itu magiteithika ndigenda mundu ona hinyererekete orere bwira ogathira maundu ando makabutwo wira ciana ire mucie ringi ni irakugia na maundu mangi ta macio tiga gukiroro uguo na nikio ngwira Moses Kanyira tuguthomithie tukumenyithie na tuku entertain koguo mundu gwitwo Mwaura. Asante sana ni undu wa gukorwo rimwe waria makoragwo mari hamwe na ithuĩ muno na no ukione Mwaura kugera Facebook wandike hau Facebook-ini Ndung'u All Mwaura kana umuhurire namba 0721 861 wega wa Facebook ni ati ndeheragia riu ni gucoka onawe ugiuka baadaye namba ya Mwaura Raymond mutarani counselor ni ukumiona hau. Parents alauga happy Sunday, stay safe all. Ona mundu gota parents uikare wina thayo Ngai akurangire hamwe na we uthiaga na mbere kunyitana na ithuĩ we uri murata witu unyitanaga na ithuĩ na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ tugagucokeria ngatho tutiaga ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ wa kawaida na rĩu ngagĩgũcokia o harĩa tũkĩambĩrĩirie nĩ nyendaga gũgũcokia ko nĩ hĩndĩ woka nĩwenda kuona twambĩrĩirie ha twambĩrĩirie tũkũng'etagia ngathĩti ya Sunday Nation ngathĩti ya Sunday Nation yotere headline ya kĩramu ĩkandĩka headline na kĩramu kĩa rangi mũtungu ĩkauga bũrũri wa ciagago, a nation on tenterhooks. Na ngũrie tenterhooks nĩ gũkorwo nĩ ciagago gũkorwo bũrũri ndũramenya nĩ atĩ nĩyo anise na gũkorwo nĩ tũrũgamĩte njĩra-inĩ cia ndathiũ nĩho ngathĩti ĩrandĩka a nation on tenterhooks. Ucokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana nani gũkũ kwa Moses Kanyira TV na hwaĩ-inĩ ngakwĩra gakũnyita ũgeni oro rĩngĩ mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe ngũkorwo ngĩgũthomera news kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV no ũnyitana nani na kũu ngoragwo ndĩ moja kwa moja kũgerera Gĩkũyũ television wandĩka Gĩkũyũ television nĩũkũnyona moja kwa moja ngĩgũthomera mohoro Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ. Thutha ũcio ũnyitana nani moja kwa moja arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ TV cia gũkũ bũrũri-inĩ no na nja no twamũkĩre kũgerera Facebook tondũ tũgũkorwo thaa igĩrĩ ngĩkũrehera tabarĩra ya nĩcio mbũrana ĩno nĩyo riboti kana ĩkoragwo ĩrĩ tabarĩra ya kwaria maũndũ megiĩ ũteti tũgathiĩ tũkarunga cia BBI ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũkũbabanĩte na maũndũ mangĩ megiĩ COVID-19 na mangĩ maingĩ. Tabarĩra ĩtagwo ciũmbũra nĩ kwambĩrĩria thaa igĩrĩ cia ũtukũ gwa Gĩkũyũ TV. Tidia thayo, I love you and I miss you. Check me while I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.